Aya. Hello. Dale karibu kwa grandi zile. Jina moja tu kwa ile grandi. Gijari jina hapa kuitawa moyo aligoti. We zina grandi zdami ofani yazi. Anyway. Yeah, tiga iko gania. Bebe grandi zile nene teta dikoisi na kedaga. O grandi. Daga ka. Katu le nyara agria dikoisi nyara improve. Yeah. Wow, thank you. Karibuni sana. Jukeria dueli. Yukeria ndu. Ate grandi maina umothe tukuheaga wa moyo aigire wa mbere. Riria kehetũkwo. Oh yeah. Tokeria wa moyo niguigite aritie ndiamenya gwe acokire kuma garathi. Mena mundu witwo Jane Jaja. Karibuni nyote, goka mwithayo. Asanteni sana. Ni undu wa gũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Icio ari ũrĩkũ Jehova. Okay, sawa, nĩndamũnyita. Hena andũ mandiruragia gũkũ mandindĩka mahenya. Anyway, okerai andũ Ngai arĩa metoro na arĩa mekuo, karibuni sana. Tondũ ũmũthĩ kwĩna riboti ya bata ndĩrenda kwanĩrĩra haha nĩgetha ndĩgagĩtuĩke ya gũkũhetũka. Wanyita ũhoro ũcio. So karibu sana. Welcome. Na thank you so much kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Matongoretio nĩ Gladys, mũndũ gwĩtwo Andarling. Andarling. Anaitwa Andarling. Okay. Andarling, how are you doing? Ndũĩ metagwo ũguo nĩ Maina Kageni, darling. Mama higo ya radio tene. Talk to me darling. Kaigua wega. Ai, wewe uthi noro ri. Ora mutumia waku arekerea. Classic. Classic. Terry Nyakanyaka. Karibu sana. Anthony, how are you doing Anthony? Ndakuna muno makeria. Karibu sana. Yes. Karibu. Na arĩa maragĩũka muko karibu sana. Mutu na ndũmĩrĩri njega twina ndũmĩrĩri ya mwanya muno na koguo no nyende mũkuhĩrĩrie muno makĩria nĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩna maũndũ mega muno mekuonekana ũmũthĩ, and therefore you are most welcome. Hena andũ ngwendaga kũmũhe, koguo nitawapea sasa hivi no nginya mwambe mũkĩre. Na ũmũthĩ thauti yakwa ti njega muno. Rĩire kesha. Kora githeka. Okay, Thursday. Thursday. Wamaka ni Thursday. Eno ko kesha Thursday. Atiriri. Ucio no wamakia. Ona kure wa Reverend Kenyatta ri. Tũgĩthia kesha ya Monday. Aya. Yes. Ko kesha no thie ndio the. Kesha ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩthie. Tũtire mũthenya specific wa kesha. Acha. Ũguo Ngai etha hĩndĩ ciothe. Aya, serious. Rĩu igua thauti yakwa tarĩ njega ri. Tũrĩire kesha. Okay. Rĩu nĩ tũkĩgocete mũno na tũkĩhoya. Nguga nĩ tũmĩaka no ĩkorwo nĩ kesha ri. Kaba korwo arokĩndĩra Ngai. Korwo nĩ mĩaka ndĩreciria Gladys arĩ mbere yakwa. Na thauti yake ĩrĩ o sawa. Andĩko maroiga Daudi ainire nginya nguo ikĩhoka. Koguo ũngĩina ũrware ri, mũmero ri, ũkũhona na ihenya mũno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũgũkorwo honete na ihenya mũno, ndũkũmenya ũrĩa wahona tondũ ũrĩa ũrakũhonia ri. Na ndũrĩgĩte kesha mũndũ wa Ngai. Kĩrĩa njĩkĩte ri. Na wale mĩrigo nĩ gatũrũka neta. Aca,
ke gwire mweri no gwitithite kesha na ni tondu andu ane moyo gukoretwo na hallelujah challenge ni ndu yo Remiwe. na roka tha yaja cia tuko Hallelujah challenge ri kendo ingi marahota kumirumirira tondu mathaa macio ndingi makorwo makingorota na ndiu kana na nyo korwo tukirumirira ni reke ngwire nginya Nyambura ndirigagwo kaida kamuthuri wakwa agirithia atia ngai nyanya ngaceta tha ngokira ngamithikiririe tu muda ukorwo urite hapana toro wakwa ndwendete muno ndi uciva muno koguo ngona njukite tha nyanya ri I'm really trying koguo nduthietaga muno makiria koguo ndo Hallelujah challenge hello nerero thi ni wetha kana Nyamura ni andu 500 live watching ikambata nginya mita ndiro uguo nyamoti itheru na hanini koguo Nyambura nyara maka no Nyambura we nyara ikorwo toro Nyambura mathaa macio ndagikoria ona Nyambura mathaa macio ri no gukora muthuri wendete Ngai tondu menya muthuri ri ruru imwe yake ri Nyambura aigira form Nyambura arathi ti form 1 Nyambura ti mukoro uguo Nyambura arathi grade 7 mukoro ndi thiangita ati na mimi za rothi ni urakorwo thi thaa cia Hallelujah challenge of course yes who can dare miss Hallelujah challenge I got you mwenye ndirakorwo the mathaa macio ri who can dare miss okay no wa muyu amuri gino turi ningi tumeka twake tutiramwitikiria muno pesh geithika malshi geithika kepsia candidate jamusha ndi ndashithega Nyambura no garai kundari horo wa kepsia na KJ ya gado uri kurira mirano ndigwo ni maundu macio mothe koguo aciari aria twethutha maundu makiri maingi muno ona CBC riu ndetagwo CBC etagwo CBE na maybe guthie tuika kinya CBF you know anything can happen in Kenya kasi bi koguo maundu makiri maingi no aturaithia kanya mahare enkare no pesh haya pesh haya serious gudre siria Allah eta pesh na Wanjoroge ageithike muno ena graduate Wanjoroge ni na Community Family TV ena graduate uko kwaje na university matiri Wanjoroge ni mukuru bado na nyaraje thire tugathii by the way Wanjoroge by the way ni aratwitire na ona ni amwitite inyuothe na kege kwire nona ku ndigatira atiriri mana celebration ya mwana toru nyarikite university kaba guthi gukenerera ego nigetha nake Ngai akwekira thimu kiriku kiu ona we akenera wa that is it yes cool Wanjoroge na tondu wira amwe ni mukuru ri niki tutaraigwe mwanake akigraduate university mu graduate maka celebration makinya degree nya 5 masters na PhD okay wow koguo Wanjoroge report tu nayo nitugoka tugatigirira nitukinyia kundu kou yes riu ri karibu guku gwa Barothi wa Thayo TV thank you once again na ndirakena tondu maundu mandu makire maingi especially umuthi tondu umenye umuthi niguo turahinga offer ya deposit ya ciringi 50,000 kumira handu uguo twaheanire 20 days na niĩ ndirĩ ndona mũhihinyano ta ũrĩa ũrarĩ kuo twaheanire offer ya kũrĩha 50,000 for 20 days igoko ya utamaduni na mashujaa 20 ni adada mahe thikũ 10 ũkĩmongerera ingĩ 10 and let me tell you no kare and let me tell you maina over 50% ya andũ arĩa moka thĩinĩ wa offer ĩyo marehekaga nĩ ũndũ wa offer ĩyo ciringi 50,000 handũ ha 100,000 deposit na andũ aingĩ nĩ mahota kũgũra buroti 2 kana 3 na deposit gũkorwo ĩnyihĩtio koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno makĩria nĩ tondũ kũrĩ andũ maragunĩrwo nĩ offer ĩyo matangĩrahotire kũingĩra gũkũ thũri koguo offer ĩyo ngũmakie nĩ atĩ ĩrathira ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ koguo ĩkorwo nĩ ũrarĩhana nĩ ũratanyaga kũgũra no rendaga hihi buroti ta 2 deposit irare 50-50 original deposit is 100k koguo ikorwo ni urenda kugura umuthi
no gure na deposit ya ciringi 50 irahingwo thaa thita cia tuko. So ubone kuga atia twina mathaa matare thaa ici nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya hena thaa 1 thaa 2 thaa 3 thaa 4 thaa 5 thaa thita. We only have 6 hours uko tukihinga ofeo ya deposit ya ciringi 50,000. And please note na karamu gatune tutikuongererwo na mathaa ona ndagika that is it. Cia kinya 10 kaigwo nĩ kĩaigwo ona ndũgithii mũrango atwaikie kura. That is it. No hũrire thitima kana koguo no gĩkanjia bũrũri woi rĩonire iraĩ rĩu magwĩka atĩa na niĩ ndirarĩ live ira rĩu tũtigakorwo na option tũtũrakorwo tũna thikũ twendi na nĩwe Kenya moka hĩndĩ ya kũratuka mateng'era hĩndĩ ya kũratuka. Koguo rĩ tũrĩkanĩre atĩ deposit ya ciringi 50,000 ĩrathira thaa thita cia tuko kuma thaa thita cia tuko gũthiĩ na mbere deposit gũcoka ciringi 100,000 per plot. Tũiguithanĩria andũ aitũ. Haya nĩ ndokire haha mũthenya wa Friday na ngĩheana offer nene mũno makĩria ya kũgeithia andũ ya kĩrathimo. Yes. Nĩ tũrĩ haha nawe na nĩ ndĩmageithĩtie irathimo na ũmwe wa andũ arĩa magaĩte kĩrathimo haha mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Regina David. Na Regina ũndũ ũrĩa ũrangenia na Regina rĩ nĩ tũ Regina gatirĩ kaũndũ endaga kamũtige gaba rũthi wa Thayo TV. Koguo iguithĩtie kũrĩ andũ maragaithĩrio kĩrathimo kĩa hinya ĩrabidi rĩongerere buroti nĩgetha barũthi ahote kũmũnengera ciringi 30,000. Kaĩ mũthuri wa Regina nyakĩiguaga wega mai. Mũthuri wa Regina nĩiguaga wega. Nĩ kũgera mũtumia ũramenya kũ invest nĩkĩ. Reke ngwĩre we mũthuri wa Regina no nĩ Kristo nĩ maiguithania na Kristo. We nĩ mũthuri wa Regina nĩ mũĩ mũthũkĩria thoko-ĩ. Mũthuri wa Regina nĩakenaga. Mũthuri wa Regina nĩakenaga. Arega kũmũcindĩra kĩrĩa beti. Ai. Regina anĩrĩra akorwo wĩna mũndũ anĩrĩra haha akorwo ndũrĩ tũmenye tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũhikia mũhiki ta Regina. No akonda rĩrĩ kiuga ndarĩ auge kana nĩarenda no niĩ njũĩ nĩarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũhikia mũhiki ta Regina. Ano kwa harĩ mũthuri handũ atethete atumia aka ta makakirire ha mũthuri ha bekithĩtio ũguo nĩ amenya biũ ndarĩ nĩ akirĩte ũguo. See your life arwari rĩrĩa megathaka mũno. Anyway tuko handũ mũndũ arona sunset wega kinyo kĩgo tongĩhũgĩra wambe tigana na show irore sunset. Ĩyo nĩ party mbere tũmaga atari moke gũkũ mũno. That is it. We are Hell's Kitchen rĩ ndĩrakĩrĩ ona tarĩ haha ũguo. We are Hell's Kitchen moka kwĩrora atĩ nĩgetha muone ũrĩa rĩrarĩrĩria harĩa ũguo. Rĩu nĩ twanyitana. Koguo Friday ndokire haha ngĩra andũ atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa twakĩire kana twamenyanie na Hiram na Isaac we are celebrating 5 years. Na ngĩmera tondũ Barũthi TV nĩ kũrĩte na njĩra nene mũno kuma yamenyana na family ĩyo na gũkora gwa Barũthi wa Thayo TV nĩ kũgerera nginya fans arĩa matũmenyire hĩndĩ ĩyo ngiuga thĩinĩ wa buroti iria iratigarĩte 13 out of 5 plots nĩ ngũkorwo ngĩtuga andũ acio 5 mekũgũra buroti icio 5 na mũndũ 30,33 15 buroti ĩyo ĩkũgũra ndĩmũrĩhĩre kwa Marirandi ngiri icio ingĩ 15 ndĩcitũme kũrĩa kwa Hiram and Isaac. Nĩ twanyitana andũ a Ngai. So as we speak andũ ana nĩ marĩkĩtie kũgwĩra ofe ĩyo ndaheanire mũthenya wa Friday. Ndigĩtie mũndũ ũcio ũmwe tu na nĩ tũranĩrĩire ira twĩrĩara-inĩ na kũroka andũ aingĩ mũno inbox no gũtirĩ mũndũ ũigĩire deposit na nĩ kũhinga ndĩenda kũhinga ofe ĩyo. Ũguo nĩ gwatirĩrĩ buroti bado ĩrĩ open gũtirĩ mũndũ tangĩgira buroti ĩrĩ open kũgĩkorwo biũ nĩ ũkwenda Barũthi akũnengere 30,000 weherio 15,000 ndĩcirehe kwĩ Mr. Maina koguo korwo arĩha 250,000 ũkorwo ũrarĩha 235,000 tondũ weherio 15,000 njoke 15,000 ngũgaithĩrie kĩrathimo kũrĩa kwa Isaac ndũmĩre mũndũ ũgwĩtwo Hiram na nĩ agaverify rĩera-inĩ atĩ nĩ ciatũmirwo Marirandi nayo coke kũnengere certificate of recognition atĩ nĩ wa participate thĩinĩ wa charity ukanengerwo iframe-inĩ
na frame ĩyo ĩngĩ ĩtigwo kũrĩa Maryland. Andũ arĩa megũkũra magũraga 30 years to come nĩ makonaga Regina wa Mũrũri David nĩ agũrire Broti kwa Maryland na agĩcoka agĩparticipate thĩinĩ wa charity courtesy of Barũthi wa Thayo TV na akĩhea wandũ na certificate. Na gũtirĩ kĩndũ gĩcama to kĩa wandũ na certificate. Kaũndũ kega. Ndigwa wega ma. Ofa no kuatirĩrĩ ati ofa ciothe iria tũraheanĩte. Nĩ ta ciothe cirathira mũthenya wa ũmũthĩ. Cirahingwo mũthĩ thaa thita cia ũtukũ. Mũrĩ ikarorete thaa yake ũguo. Anda kwenda kũrĩtha no tũkomiona. Kuma ambia wĩkĩra thaa ngĩrigĩre nĩ njabĩte kũrigana no gwĩkĩra hakwa. Na ũngĩkenda kũmenya mũndũ wĩ thaa rĩ ndĩroga makĩria ma second ĩmwe ĩka ũguo. Na nyi thaa mũngĩkona mũndũ wĩna thaa ĩrathiĩ mũndũ ũcio ti mwĩkĩri thaa. Ade ndĩrona mũndũ wĩna ngĩ thaa ĩrathiĩ. Thaa ĩrathiĩ. Ũrĩa mũndũ ũcio ti mwĩkĩri thaa. Yakwa nĩ ĩrathiĩ rĩu. Ewe ndũ mwĩkĩritha nĩ hĩndĩ ũrĩa train na koja ine ĩrĩ mathaa marĩa magĩrĩire na ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ angĩkorwo wĩ mwĩkĩritha serious ũbatiĩ ndĩ na thaa wanjũria nĩ thaa cigana ndore thimũ-inĩ no ndĩ nayo saa maua hiyo ndio inatagwa saa maua haya andũ a Ngai ofa icio ciarĩ tũrahinga ũmũthĩ ũtukũ koguo rĩ obiũ ndaheanire Friday andũ atano rĩ ndigĩtie mũndũ ũcio ũmwe tu no nĩ mũndũ ũrĩa gwĩkĩra deposit thaa ici na mũndũ ũcio na advantage nene mũno tondũ wĩkĩra deposit ya 50 ekĩra deposit ya 50 tondũ ofa ĩrahingwo nginya ofa ya 50 deposit ĩrahingwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Are you there? Na nĩ ũkuongerera that one extra plot thaa ici nĩgetha wĩgwatĩre certificate ĩyo 15 ndũmĩre mũndũ ũtũ Isaac and Hiram na njoke Maryland ngũrĩhĩre 15 nĩ icio irarĩhwo nĩ Barũthi wa Thayo ona ti Barũthi wa Thayo TV personally tondũ hatirĩ handũ na consult management ya Barũthi TV no kora ndĩmũrĩhĩre deposit ĩyo nĩ kwenda mwa tayari mwako igũrũ mũndũ kwenda arĩhĩrwo nĩ Mr. Maina deposit ĩyo we mũndũ wenda Broti oke inbox thaa ici kana igĩre haha Barũthi ĩyo nĩ yakwa tũhinge chapter icio nĩgetha tũmenye ndweherero ũhoro wa ũbeo mũndũ ũrenda oke inbox mwere haha nĩ mũigĩre inbox inĩ ya 0720203721 mwere haha ino wa muyo tondũ mwana nginya nĩ acomoka marima ile moire inbox inĩ yakwa ti haha ũingĩre WhatsApp ya na andũ mambia gũka inbox 0720203721 na niĩ nĩ njũĩ ngũhe na tareke ndĩmwĩre nĩwona andũ arĩa othe maraingĩrire au ndima serious we wamĩkia ataima serious rĩu wahata arĩ mbara wenda kũrehe rĩu gũtirĩ mbara ĩ hau nĩ ngũmenyaga hapana ndima serious maigĩire inbox ile Ngai afu ndĩarata agĩte kĩa mbere andũ a Ngai andũ a Ngai thikĩrĩriai twĩrana tũtuĩke serious haha ĩyo yuma joke Mr. Maina gũikagia aca reke njuge atĩrĩrĩ ndima serious mũno andũ ndacoka kuona andũ atamumaga serious wega mũno na tondũ tũtigĩke andũ othe rĩ ndigwanĩra mĩtambo-inĩ ndakũhũre we tondũ na marĩ kaingĩ ndakũhũrĩra cokere Ngai waku ngatho ingĩkorwo ndĩũkwa ndakwarĩria rĩ ũmenye nĩtũreria hĩndĩ no nĩ kesi cianyu nĩ tofauti niĩ ndĩrenda mũndũ ũrĩa tũkwaria nake thaa ici tondũ ndamũhũtĩte Broti ĩmwe thĩinĩ wa ũbeo na no nginya mathabu macio ndĩmahingĩre harĩa rĩera-inĩ macio matiretere ya thaa thita macio matiretere ya thaa thita macio matigwetere ya thaa thita Jane wa Barũthi Studios tiga kũhũrĩra ndĩ rĩera-inĩ batiĩ kũmenya ndĩ rĩera-inĩ Nikio ndo mebutithagia yani mũndũ abatiĩ kũmenya ndĩ rĩera-inĩ ndoĩ wĩ ndĩ rĩera-inĩ rĩu rĩ andũ a Ngai abatigana tahinge tambohorie thimũ yaku tambohorie thimũ yaku nĩ ũratanga show ĩno
afu mama no tukwa nginya so ini ro ngwire turiu nenda guthukia kire undu wa muthemba ucio ndira uthi ndugicokerwo ndio utari muno ukihe ndira uthi ndugicokerwo mundu ka ucokereri mwacho mako to mama but Sarah Mwasi athire ku mundu uri there was a Kamba fan, a very loyal fan. I think Kamba lady here by Farodi Watho. Where did she go? Toko ni umire kuria korogwo diaspora akinuka gicagi ni tu akanyundo athitime kile kwa gicagi ngiokite Kenya gucera Sarah Mwasi bethe dire kuna na tu ni dina ba Sarah Mwasi ni go mu text bethe kwa he mundu wona uko na ndumuona when you where they went nafaa kujua wako wapi toko mwako bani ya beca gukumukihitania Leo athie kanitha ko na riri he ciriko tonaga mathire ku wa makinyira ri makwani ndakombire ngania mbeca ni nyona ndingioka kanitha ndimukore ku nake atura to ndakombire muhunjia bia muhunjia agombire thara hey adoga idenda kone plot ya mwene wetigarite that one plot. So if you are interested with one plot, please oka inbox yakwa thaa ici no leo plot yo ndete ya thaa ici tuku ndenda kuma ha joy ndirahe andu igana certificate ndikoma gwa tothe no so far hena andu eri na marari customer matia customer geni actually umwe ni mugeni no ni arakoretwo agura plot igiri koguo arongeire plot ya gatatu nigetha ahote kuingira thini wa undu ucio wacho by the way we na ndaingira ati nigetha ndimurihire icio 15 araingira muno nigetha ndimu participate ye charity yake ya hinya na nigetha nginya heo certificate ndio igathi muno na hata undiera kumirora mundu wa mbere arari Regina David wa keri aretwo Caroline Jerry ndakwira eri ndigukugwetera othi ndakwira sofa ndinana acio ngi ni customer ageni no acio eri ona ungi wa keri ni mugeni Karo by the ni mugeni na by the arigiria mari radi the other day tondu na broti igiri guku Malipwani arongeire broti yo ya gatatu specifically nigetha tumu participate the charity yake ya hinya tondu ni arenda au participate undu-ini ucio wa Hiram koguo ena certificate na ni customer mugeni so okay sawa ndanyita wewe wanyandikira anyway niko kuhurira tuima haha wewe uranyandikira inbox tutaongea riu eha mundu ucio bura thio ndimeneane haha turikanie no horo wa certificate yo ako wapi na kunjira ni kunjikiria mbeca haha thaa ici saa hizi ndenda ndikanie no horo ndigie wenge nginya ya ngiri 50 deposit ni werathie nginya midnight yangi no nginya rikire haha you want an extra okay reke huthie mawatho maya nona mundu ucio wa extra plot tu ndio ra participate dio charity yake ya hinya ona korwo wina ngiri 30 deposit thaa ici riera-ini haha twendi ni ukongagirira rucio saa hizi hapa weka ndia kumeneana thaa isturikanie nao sitaki story ya saa 6 iyo ndia ndimeneane thaa ici haha nigetha tweherere uhoro ucio kwa hivyo kama uko hapa na ni urenda broti yo nigetha ngurihire ngiri 50 toru ngiri cio thate murenda ndorie kwa andu Ngai mwandaga nipeleke wapi I need to give it out ndomira mari radi ciao na akeiza kina hira ngiri 15 Mr. Maina atigie kumuhe certificate na kai ni muone mundu we tutakaro ini jeri na Regina David makaigwa makihe certificate muno ni imagine ka warokire ni customer wa mbere mari radi na ni akuinuka na certificate arakorwo ndi certificate ya hendo andu aria mokire kuma 2020 aria mwambanirie na Hiram hatige na mundu umwe kurugamirira andu acio no ko Regina ni amurugamirire I just need one person Beth Gateri nani woka uriga ngegie Mr. Maina na family ndagitheka muno Beth wito Gateri nduigire ma ne ngunengere broti yoma you just need to add that one plot and that is all. Si ukuje tu inbox yangu kaena namba yako. Ukuje tu inbox yangu niambie ni wewe. Tumalize hiyo story. Haraka. Hili. Mundu gwetwo koi horero hau cira waku ni nguka naguo. Koi twarikie ni nguka ndo no anyandikira inbox ni gukuhuria nigetha tucire cira ucio turikie. Mundu gwetwo koi. Oguo koi ni aremenya inbox yakwa we cira waku ni watwarikia live ni gukuhuria nigetha tucire cira witu nawe. Namba yakwa ni 0798008008 njira no wakuongerera broti wemwe ithuĩ turikie cira ucio na maundu macio makorwo me mathiru. Deposit ya
50,000 ire turaheanite thiko twendi na njokerie ngatho because we had more than 30 people. More than 30 people. Ngulio horia thimu yo. Ni maundu wadira na hali. Andu tena ni we. Andu tena ni. Tetugakira uragira. Aya, kana makinyita ni andu eri no riu gutie certificate igiri. Gutie certificate igiri. Itigaite certificate imwe. So wewe uka inbox ojire niwe wewe ndiye nitapatia na please wekere deposit na hiyo maneno iishe. Sawa sawa 0798 008 008. Tarake nigetha wambere mwambe munyite ni kuko turario horo waku. Ito no kwa mundu woka mugeni Bethi Gaterithia kana understand ndeto ici. Si kama naelewa hii maneno Bethi Gateri. Twe kundu gwetagwo na ni hinde ngari inuka. Ndenda murore ha thutha wakwa. Ebu angalia ni hizo gari zinapita. Ndirenda murore ngari ira hituka thaa ici. Murore wega tutie mwe kana igiri ni hindi andu maraima Hell's Kitchen. Ciumanite thutha. Ndio watu wanatoka Hell's Kitchen saa hizi. Rira mucirore. Na nijo ni hetukagite ngari nyingi. Hell's Kitchen niyo muraigwa andu Ngai. Niyo yatumire Mr. Maina agure mugunda uyu. Nake Ngai akimwiguira tha akiona mugunda hutitie rami. Nikiro na ngari kihetukira haha. Akicoka akiona mugunda wi ndagika igiri kuma Hell's Kitchen niyo. Akiona mugunda wi ndagika igiri kuma sub county Marava sub county hospital. Akiona mugunda wi ndagika igiri kuma police station ire nene ya Marava. Akiona mugunda wi ndagika imwe kuma shopping center ya Marava. Mugunda wina mai ma faifu mai matheru. Thitima ci opposite jirani maihurire guku. Kundu ngirima ona utakite. Kundu ngiaka mukawa tondu hatirĩ na mukawa wothe wi haha area. Ungihota kuhostia thungu acio handu mangioka marie magioka matana Hell's Kitchen na moima Hell's Kitchen nona ngari cio ciothe nona ikiinuka citingire inuka cingire ngethire igoka mukawa-ini waku na ndumere mikawa ya guku ndiekagwo ati na process nditu mikawa ya guku actually maridi is the only place nyona gwakitwo mikawa I think ona Mombatha mikawa igitagwo na ndimenyaga ni ndu icio ndorire mikawa mingi guku ndariu haiya kumbe mikinye mikawa menene tukae kwa igititwo gura mundu onaga aka mundu okite vacation yaga he mundu maingi atonaga riu ni hindi ndimionire yothe kwa igititwo guo so urabatara uke o design kamukawa kega haha I'm telling you you will make money uguthondeka mbeca cia naihenya na tondu ndina buroti igiri cia haha 1 2 na njana ika ha ndiraciona nikio itaikara ha position ingi tuwe mundu enda kuhingica enda kuhingica ndijetekera ni nigetha in case of anything ingiaka na akorwo ni ngaka nigamuthirikagia muno online ingimwonire wambia amukusikia no kio ati kanyu gaka tutakede merire hari merete tunona hemu tukagia nake ardi kugwetanwo kitambo-ini amwe aria magure kure Bethlehem ndira kuonirie nyumba ire coretwo kundu kuu ona ndo magure kure Bethlehem ndira kuonirie nyumba ire coretwo kundu kuu ita nyumba ire ciakagwo na kuria Runda ndiraigua thimu yakwa waria nayo mumiakiri ndare guku kuraihu aigua thimu ukoragia nayo ndende ko ingirio mai gwake mucii na nginya ati niku Bethlehem ha what do you mean ni ucio mucio urona urakwa ha Bethlehem enewe riu urarenda riri andu a Bethlehem metekire manyitane magucie thitima tondu mai nyake gucitie by the way andu a Bethlehem mwekirithetie atia na no amanya harakirwo Magarini ino tukendia Bethlehem ateketwo Magarini Technical you know from Magarini Technical Institute guthie Bethlehem no uthie maguru ni mita 100 koguo no ngiaka room ciana icio cie Magarini Technical ingikoma you are good to go sure andu a Magarini andu a Bethlehem mwicirie muno ona andu marereni mwicirie muno Favor Gardens yes tondu menya hutatie rami uguo no guo na guku goka kiundu andu mambaye kuheana na mehu igure tibaruthi uragura broti handu or fasade ni ukiwe ni ongera mbeca ugathondeka mbeca nyingi biu he broti njirika kugura handu ona itarikitie kumiriha ndithingiuria jirani handu haha ta ndeithia unjire atiriri na bisi kana uguo
milioni kadhaa. Ndikugweta nĩ cigana. No nĩ milioni kadhaa. Ndikĩrĩria. Wagũra broti ĩno haha. Haya, ũtakĩte rĩ, wathiĩ wacogotha tondũ haha hena rami, haha nĩ broti yakwa, haha hena broti ya mũndũ ũngĩ, no nĩ akĩte, arabu haha nĩ bara. Niĩ ndathi ndamũria atĩrĩrĩ, ndetha namba yake. In fact, ũrĩa wĩikaraga kũu gwakwa rĩ, tondũ he mũndũ hete ikare rĩ, tũngĩgũra arĩ o kuo, ngĩmwathi na mbere na gũikara rĩ. Ndĩrathiĩ ndĩramũkora, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ta he namba ya neighbor ũyũ. Nyone kana no anyenderie ĩ, njage kĩndũ kĩnene ũrĩmo, niĩ ndiendete gũkanyamũ kanini ũguo. Ndathiĩ ndamwĩra rĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, hau haku ũngĩtua nĩ ũrendia, kĩnyasa ndarendia, ona arenda kũhanenehia. Ngĩmũria ta njĩra atĩrĩrĩ, bahati njega mwana wake ndakĩhe kĩagi vacant, then hena nyũmba njake. Anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirendia ĩ, kota ngĩũria ũcio wĩ mwana wa kĩenda. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu haha hakinyĩtie ta kĩ? Let me tell you, mbeca iria akweteire. Na ndiĩkĩte transfer. Ndambire kũhĩka gwĩka transfer. Ndagarũrũke. Haya. Ngiraga ngeciria ũhoro wa handũ hau ngarigwo njake nyendie, no he mbeca ũngĩigua kĩrauma. No ũnyenderie. Ngwĩte wendie wake. Kona wendie wĩna tũbeca twega we. Nta broti ndĩronire rĩrĩ. Ingĩ ndĩronire ũrendagia harĩa Kamakis. He broti ndĩrendagia hau broti. Ndĩrendagia harĩa milioni 4. Milioni 4. Kuma Rami-inĩ ya Kamakis nĩ? Kuma Rami-inĩ rĩ. Is actually a walking distance, because we are talking of iko distance igana atĩa? I think 1.4 so. 1.4 kuma Rami-inĩ. 1.4 kuma Rami-inĩ ya Kamakis. Aca kuma Rami-inĩ ya Kamakis rĩ, ndigwĩciria nĩ kinyaga kilomita. Ndĩkinyaga kilomita. Kuma Rami-inĩ ya Kamakis? Kuma Rami-inĩ ya Kamakis ndĩkinyaga kilomita. Broti ũkĩendia? Tondũ menya gũka harĩa Rami ĩthirĩire is around 500 meters. 500 ona tikinya 500 meters kuma harĩa Rami. Gari horo rĩrĩ, he broti no ũkĩa difference ya Kamakis, anga broti nĩ ithatũ kana nĩ inya? Ithatũ. Nĩcio rari horo wacio? Kuma Rami-inĩ ya Kamakis? Rari kana rĩrĩ. Haya, ũraciendagia atĩa? Ndeciria milioni 4. Milioni 4? Ĩrio ũkendia milioni 4? Kaiguĩra mũndũ wa Ngai. Ona andũ atau ũguo tũmeraga. Ona mũndũ ũngĩenda kũgũra nake mũciĩ wake immediately. Nĩnda gũgũtwenda menya nĩ ha. Korwo nĩ hĩndĩ ndathi gũikara rĩ. Ndenda ĩno, ngĩgũthoka Kamakis ngũre broti ya milioni 4. Na andũ matiũĩ Kamakis nĩ kuo. Ona area ĩyo. Area ĩyo. Rĩrĩa itakĩte gwakwa, ndeteirwo broti hau ũguo. Ndeteirwo broti na 400. Ũrari ũhoro wa milioni 4 rĩu. Ũrari ũhoro wa milioni 4. Na actually nĩ kwambata tondũ ndiende kũgweta andũ arĩa maikaraga kũu tondũ kwĩna macerebu almost ndĩracemanirie na rĩrĩ ngĩingĩra hau Karũgũrũ, etagwo Karũgũrũ. Ngĩingĩra kau ndĩracemanirie na The Pluto. Aigana ancĩtie hĩtagwo Northland. Handũ ndũire hatũkagĩra ndĩire tondũ niĩ ngĩikaraga na hau. It was like rĩu mũthenya ũngĩ twĩra gũcemania nake tũikũrũkanĩtio ũguo bypass mũtumia na wanjĩra andũ rĩu nao nĩ makĩmeroragĩra online. Ngĩrora ngari ĩno ũrona nĩ yang'ania aigaraga gũkũ Northland. Haya, kora happen rĩ, he mũtumia ũrendagia nyũmba kũu. Ndĩramũria ta njĩra nĩ mang'ania aikaraga kũu, ĩni aikaraga gũkũ gwitũ. Kaiguĩra barothi. Na andũ online nĩ matũthigĩrĩraga ndĩmũteithie. Ndĩmũteithie. Broti icio barothi akĩonera broti 4 rĩ, niĩ nĩ njuĩharĩire na niĩ no ngo advice. Niĩ handũ hau nĩ njũĩ hendagio. Hau hendio milioni 4. Nona ona mũndũ angĩgũra aige broti ũmũthĩ ũyũ. To no mĩa sounding yothe rĩrĩa mena kũrũ gwake. Mĩaka ĩrĩ gũka broti no mendie milioni 8. Rĩu na thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ ũmwe. Harĩa njikaraga rĩ, jirani arendia milioni 5. I think arendagia 5.5. Yathiĩ thĩ biũ akendia milioni 5. Haya, ici cie mbere ya hau. Inisho turoga atĩrĩrĩ, harĩa ũikaraga rĩ, harĩa broti icio irĩ rĩ. Twari ũhoro wa kĩndũ 200 meters. Neighbor wakwa rĩ, yake arendia milioni 5. Haya, broti ici ndĩrendia rĩ, cie mbere ya harĩa njikaraga. Mbere ũgĩte haku. Milioni 4. No ciendio milioni 4. So ngwĩci mũndũ ũranya ũhoro wa investment rĩ, nĩ anyita ũrĩa ndĩroiga. Niĩ ngwenda kũmũhe kahinti kau ũguo. Tondũ njũnyũ matũmĩire nginya mbica nĩgetha mathikĩrĩrie. Nĩ nyendaga kũmũkunyĩra by the way. Nyendaga kũmũkunyĩra.
Riu ri Yes. ohoro ni ucio Actually ndero cokia hanga ujira atiriri uni advice tondu ona ko ndi mukuru gukira ri amataro ndeithagia namo hena riri he mundu uyu rauga uguo ndako ndaria nake no igua ndera atiriri nigumuhuria ndarikia okay haya ucio ni wa mbere nake wa ndera ucokerio nake naona kabisa kirathimo ona nie tarijina koguo aida kugera broti yo ndiranyita uyu uria aroiga kanuthu kiama giki giacokania ndundu gitira ku understand kanuthu tageria kumukania tondu ofeno ndika yahota gukuhetuka tondu kanuthu ri yaonekana ta arauga undu undu ti andu thoma kwenjia na niwe gandu mwire andu a Ngai umenye buroti yo ni imwe na cicio aweta gukanuthu by the way cicio aweta gukanuthu ari ngumo muno buroti ino ni imwe na andu aria mararia inbox tutira ma understand tondu ko ni utomete tungire kuhinga hata ni ogena agia na uthi utara gutari jina ati ni na jina tutukia hotani guo taji umuthi oni ri athiri kikitu yaji olu andu ake ndirenda munyite wega nginya riu kanuthu rata kujia muthenya wa Friday twatigetie buroti 13 ngiuga buroti 5 nicio nguheanira ngiri na ngiuga ici 15 ndirakurutira kwa Mariradi ukenderio 235 wai kowe wa cash kana 285 kowe wa installment nacio 15 nganyita gatuma kwi mundu gwitwo Hiram nigetha hote gwikira Isaac shopping ya matunda na indo iria ingi ngugaithiria kirathimo nigetha Mariradi ikuhe certificate ya no wa participate thiini wa charity courtesy of Farodhi TV to niyo ya kurugamirira koguo buroti iria 5 ri Regina aragura ngima arongerera iria igiri aragurite guku ririkana Regina ni agurite maripwani arongerera ya gatatu turamutora hau next mundu gwitwo Karo ni agurite igiri na ndirahona haria arongerera ngima haya na aratangie gecio mauge ndigatinde ngimanira muno koguo sofa inya ni thiu ndigetie buroti imwe so wagura buroti iyo imwe ri niguo ngokorwo ngikuongerera ngiri icio 15 na nigetha Mr. Maina tukorwo tuhingite andu 5 aria megukoma kio certificate hari celebration ya miaka 5 hari celebration ya 5 years na mundu ucio mwe gikone ndumirwo mbeca to nindi ndiona mbeca Mr. Maina ona gicoke icure ciaku ndiona deposit jikirio haha kone jikirio deposit kana kanjira he kindu warisi he mundu ugatiriri ara kuriha balance kiurege kia makiani giki ona ni ri haha nyara ndasadi haha gucia he handu atananyita ndiramaanisha atiriri andu a Ngai ngiri 30 ni Farodhi wa Thayo TV iraruta ikongerera mundu ucio kugura kia kiu no cokera ringi ngiri cigana ngiri 30 no ni 30 ngari horo wa 30 ri ndirari horo wa Mariradi 15 nacio 15 gatoma kwa Hiram ndugu tondu wa Farodhi ndacoka ndoiga atiriri turetia deposit ya ngiri 50 niguo no uyu wa ofe no ndiraheanite uyu mwe tutigetie ri ndimwitikiretie gutuma ngiri 30 thaa ici twendi no ongerera rucio kana hindi wengi okay twanyitana hau ngwicino hayo ukagira ngiri 30 koru ni anyita riu 30 icio ndoiga ungikona 30 no wikie thaa ici twendi ni ukuongerera baadaye nigetha ofe yo god mihingite nigetha ofe ri ya ngiri 50 tondu irahingwo muthi midnight mundu ukwenda kuigirira buroti no igirire na ofa ya shiringi ngiri 50 until midnight today niguo turahinga tukiingia rucio mweri imwe tutirenda tukona thiri wa mundu wa ofa kanuthu no anyita hihi haya kanuthu no anyita riu kanuthu yako kahana kako kahana kama sister by the way ni mahana ina na bet okay hii ni mundu wirasta kana hii ni gaitu
Kanuthi goko yitu riu andu ngai riu o ni ngumuhete uhoro wa guku ndina mwira mugunda uyu ri tutinangitie tugekira bacon na tukairigera wega. Bei ni ciringi 250 kuri mundu wa cash na kuri mundu wa installment ciringi 300. Thogora ucio ni inclusive of title deed, guka investors day na maundu mothe. Koguo as you go on na kugura na title cia guku tustengeretie marathoni. Yes, marathoni na amuririkane super andu ni marihite cash muno tondu kwina offer ya cash. Mundu wothe uko arihite cash by 31st kana 30th of November. Rucio ni November. Mweri uyu turaingira ugikiuga thire mundu wothe ugakorwo arihite cash. Mundu ucio atangarigia tabitha ndungu nginya ararikia. Yes. Ni arikiri kuria cash. Ona thiri. Ajira Ngwira no tucoka next time. Ngake menyeru mekite title ni kiu. Ndiria tugiria tu mabrita by the way. That is it. Tukamera sofa. Andu amekite title ni nyadiga nona. Kuro kabe ugia gitaraga. Agitaraga. Riu mundu uyu twa Cirondo ngwaro gya ndananyita. Cirondo ngoka inbox yakwa ngutaririe kahora. Oka inbox yakwa ngutaririe ngukuhurira ngutaririe kahora. Nigetha ndukae gukorwo he andu kura kana ucererwo ni offer. Ndenda nginya Kanuthi ukwaria nake one on one. Toni we no muheni wa offer tini. Yes, irari offer yakwa by the way. Iyo ni offer ya Baruthi. Iyo ti offer yakwa ni. Yes. Koguo kwa mundu wena kiuria giothe agore inbox. Kanuthi ndaguike kuri ithaka oro riu. Otiga wa muyo. Otiga wa muyo. Mwena kagore inbox. Kamura kwa inbox. Otiga wa muyo. Ndagwikirira namba cieri hau yakwa na ya Mr. Maina 0798 008 008 kana 0720203721. Koguo maundu mothe makorwo makiri sawa. 0798 008 008 kana 0720203721. Na andu ngai thini wa profile picture yanyu ri mugatia wikagira namba atiri tau namba emu mugekagira mbica tukonaga uria tukonaga kama menyaga wathi gutari kuri muruta kiria ta amuyo ndagikira mbica ikigira mbica tukamuonaga ni methe ni wikira mbica ta Kanuthu akoti uguo ni ithu tukwaria citu Oyo tukwaria citu muthie utuona. Na ndona Kanuthu hena fokora Kanuthu andika hano haidu. Ani ndarikia Kanuthu aria na uwa hema. Andu ngai nduma ni aingira. Oya namba ya thimu kiurio giothe wina kio tukore inbox. Na please mundekere tu mundu wothe ukora certificate andekere tondu irari offer tu ya andu atano. Just 5 people. Mundekere tu tondu nimwe ni uriga gwika atia. Haya. So mukurekeria God bless you so much. Mugie na mahinda mega. Offer ya 50,000 ta deposit irahingwo thaa thita cia tuku muthenya wa umuthi. Koguo we ofangite kugura buroti na ithui kuma muthenya wa rucio deposit iracoka ciringi 100,000. Hurry up. Bye bye. God bless you.